Mana kasi aruna mafanya watu wae na dunamenya na mutigua neiye ndagairia ndiriri aidha wodo etagwo Shiromo DJ. Yes, akusalavia sana na ajira ambia kata bado nampenda sana. Asante sana na kupenda pia nakwambia. Yes, ati boro wani na akarogari no genagia muno. Tawo akarogari no nokora muno no tigukeria macio no tukiugiria atiriri. Ino thiri neno ni kanairo yenda amicoro. Yes. Tarego muthi ni andu no magenagia muno. Na hii dunia thino mundu ni ahoya Ngai amuhe matuko maingi nigetha ukionagira 1 2 3 riu ri tathikiriria mundu akahe mundu wira athage katia akahe mundu wira nake mundu cio waheo ri nake akahe andu angi no riu no anyita riu. Yes, riu no anyita ni to ria we ungihe wira tondu we ringi ni ndutaga wira wa gwaka mbao na ni ngithi ndigwicoka ngihe andu angi riu aria makirutaga wira ucio haca masabu ni masabu riu kuona koguo ni gakorwo ni nie ndiho we niwe kusema ni nie kusema no ndi na njaguti ciakwa ciaki iraruta wira riu ri uyu ri we riu ukiri hatondu niwe mwakirwo ri uri hagau ndihaga uyu hete wira. Thank you. Yes, ucio niwe uri haga wake muri haga bio ko muri hanitie wira ucio 10,000 wake muri haga nagetha nake agagika atia akari haria nao mararuta wira akamariha na maita maingi wira ni uthiaga uguo ukoraga mundu wahe wira wa kuratha nyumba ri tibi orathaga asa ucio kwiraga nie njaga maira mangi makuratha nyumba na ni tikuga ati ndoi kuratha ni arathaga no riu ni akinyire hakinya handu agikura agituika riu weri ni contractor niguo wanyita. No ukire tumaira tungi twikoragwo twikuana ta maira ma makanika ni ukoraga ringi na ringi makanika maria makoragwo kundu gutiganite ta kiambu na kuria kungiri ni ukoraga hena maini wanyita. No maini uyu andu aria nao ri ona ndamari haga tondu mokite kwiruta hau koguo na niwe hagwo acio me thukuru ucio niwe maini no kumbera meraga tarehe gatene exactly rehe gatene igura borotio exactly ruge kia muthemba ucio no ri maira ma ngoigua ni ma contractor ta marutagwo ni mucinari nyonaga ona twacemania nake akoragwo ari o mutheru no anyita ndukamukora gikoroga na ihiga no ndegwaga haria mungi akorogona na marikia gacoka akauga atiri na rucio ndirenda twike ona nona anyita uguo niguo guthiaga riu ona githe ndakihe mundu kawira amwe kawira amwe riu ri guko ndakira mwike skimming na jipsa mwe muhake ki rangi ora ukiagirire skimming kai kwira ucio wa skimming na githe rukiruta wira na nyamu ici etagwo jiproko na ndui icio ikiruta mahira macio na githe nake uyu ndakiheana wira rukuri anake angi riu makiambiriria gwitindika wira na nwamenya we uria gwitagia bia ni riu uhete wira kandarathi no nene niguo uyu agagwitia bia akaria ciothe na akaria kindu ta 55% kindu tureta 95% ya pesa akaria we ona kama na kuona pesa irio rihite na wira rutite ri andu hena thina riu muthuri uyu ri kama na make ri akona handu hena problem kugia na thina haha tondu riu mundu ni arite ngiri 95% ya pesa ciake itigarite kindu 5% na wira uria tigitie ri ndika wa 30% nditiguo ithiro kiamba ku hold on nake uyu ri contractor ri akambiria kugia uyu rimwe mwani wa bia ndekiria nigetha marikie ni marangia muno uyu akarega no ajita itondu ndurakiona wira waku ri urihite 95% no urute 70% riu ri mundu agakira imwe wira agira kona handu haha ri mwico ni hekurehe thina agetwara kuri andu amoko makamwerethio na rucio tutiraroka tondu riu ri mundu ena mbeca citu cia kiumia kimwe ndaturihite riu tugwika atia riu eria nake nigetha ke atia aturihe ukahurira uria wakimuria riu andu aku ndinao haha na riu ri we maraiga ndumarihite akwira tigana andu acio riu ni inegene itheri by the way ona ingi gutumira message Saturday no message wandumirire nake matumire 8,000 na ni ndatigirwo na 2,000 na githu andumirire 10 na matumire 8 ucio niguo wari thire ukamuria riu mwakiuga uguo niki ithuĩ tithire witu titingi 8 nie ta riu nie mwenyewe na ndihaga 1,500 ri ciumia 2 ndionete mbia icio akirwo akiuga ni sawa akimena
nä kå menya å rä a gwä ka na makamwä no rå cio tå tigeka atä tutigaroka ithuä haya horo gaituä ka å gaikara å guo må thuri agaikia moko nake akiuga rä u hå gå tigarä te nä kå menya å rä a gwä ka nä kå menya å rä kono kono mabundi mangä ngwetha rä u ndä enda gå kuonia rä u mathä na harä a mokagä ra aya matigwo rä rä a matigwo haha rä na maiga matikaroka rä the following day maroka rä tondå kå ratuä ka nä marokire rä indo iria ciarä kå u ciothe makuire na nduthi magä kua mä huko ya jiproko magä kua mbåndi aja thitima magä cia thitima Hure. Oyo wage ukari. Agikora indo ciake gutire ri mwene nyumba mwene gwakirwo. Ni mwene gwakirwo. Agikora gutire nginya mwira twetaga study. Yes. Waziona. Nginya study. Na corner strip. Yes. Ndio waziona cia gypsum. Na nyamwe jiproko. Yes. Gutire. Na nginya masking tape. Icio ciothe gutire ni makuwe. Ni makuwete. Twethe maigira nduthini. Makora nacio. Wanyita. Yes. Mathie nacio. Riu thina uria munene wiho ri ni tondu anake acio ni manyititwo wanyita riu marakira makoria ati tulifanya nini makosa ilikuwa gani sisi tulijilipa na ile vitu ambayo ilikuwa imebaki ati tulikuwa tunafanya kwa makosa nguda mbele yake thutha makosa ikari mbele ya nguda manera morithia atiriri ati sisi tulifanya kazi kwa huyu mzee tulikuwa tunafanya kazi kwa huyu mzee. Yes. Na sisi hata hatuna ubaya. Na yeye anasema alilipa yule. Yule na yeye anasema yeye mzee hajamlipa. Sisi tukaona tujilipe na vitu yake. Na vitu yake. Jamaa ngena uti kuoka wewe kuori. Atiriri. Atiriri. Nowadays kiuria ni atiriri. Kai nowadays andu mara operate atia. Because for one, yes, riu ucio ni outright. Oici. Gutiramakania ka we murihe kana nduri murihe. No anyita. Yes. Na ni andu aria ritu ina by the way tondu ngirera coro ucio ri. Ni andu atatu nyonire ni atatu. No wa marora wega gutirukiritie miaka 25. Yes. Gutirukiritie miaka 25. Ni aruti awira yes. No ri matireka mathabu mariri. Makwiyuria atiriri. Thina witu ri. Yes. Ni mwene gwakirwo kana mutuhei wa wira kana tumuhe mutuhei wa wira riu maraiga atiri athi ithuĩ nĩ twerirwo nĩ mũndũ ũrĩa wahete wĩra atĩ we ndũmũnengeraga kĩ mbeca na hĩndĩ ithuĩ twĩrire ũguo rĩ ithuĩ tuokire tũkĩoya indo na nĩ tuoete na indo na nĩ tũrendirie na ithuĩ tũreri rĩu kũratũnyitĩra kĩ na meciria ciothe Lena kera mali le bwa kitu gitagwo riri wicirio kana wicurania ni riri ni ha horo igure tukiaria horo waho kindu kiretwo sense of entitlement nwanyita iyo ni wera mathumbura ni wera magia nginya magatuika blinded ati mundu ndangiona ugu areka ni uru tondu ni mutunyeri ndarenda kumenya atiriri we atunyitwo no nwanyita no ni mutunye no atiari ni mutunye ndari na tha icio cia kuthira kindu gitagwo procedure riu tanjira atiri tondu ndu cio megutwaro igoti-ini ri what will happen matangituika thiri mekugwithani ha gatagati-ini ri tondu matangikuohwo mithitikuohwo mekuohwo haguti atire maundu meri mangiuka urio matunyite aria gukwa gukorwo akiburera guku ona tare by the way ri ahogeririe kuhurirwo thimu hau oya ya mbere yake ri ahora indi ahoretie yake ri kuma yake ri riu njiri atiriri kai turathie ate tondu atiriri aikorwo wenda kuiga rungu rwa ng'ania ri niruo ndakuiga rungu rwa ng'ania ri gwacoka gwathie atia ubataire gukorwo ugithie kuyua immediate boss exactly uria tu ukuhete wira uheaga tumundu tu wira ni undu ucio niguo umakagia pio ukaheana wira wanyita wamahe wira ri kana wahe mundu ucio wira ri agetha andu ake wanyita ya makirutaga wira onake agetha andu ake we wathie hau thabari igiri thabari ithatu ri ndumenya kuria maruta namba yaku makuhurira munene muthenya uroka site kamuria lo ni ithuĩ turagwakira ukwenda atia mbuaga atiriri we nwamenya hindi ĩyo ĩngĩ nĩwatucerithĩirie mũno kumucerithĩria ki mbia tondu riu ri nĩwatũikarĩirie mbia mũno mũnene na ithuĩ tũkuaga atĩrĩ nĩ twaria na njeci ĩno ĩ haha ithuĩ twĩra na atĩrĩrĩ okorwo mũthĩ ndũgũkorwo nginyĩte by thaa kenda rĩ ithuĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka tũkwĩrĩra he mũndũ hete wĩra kũu tawaicaitio mũthia he mũthuri ũtamahuhaga wa kwanyu
Oyo akaro. Ana mauaga. Ndio atore ndakite. Ucio na mauaga. Ucio jigwa ayo atiriri. Ndakwira hari andi tondu ni guka njukite ri. Ndiga ukore kuza. Kini na ndagika ithano wenda ukora. Hau we. Amuragi atiriri ndire ni kureta wira twaririe na ndi kurehaga akambia ndio bagiriria nai we ti waheire wira ndio wahete Kimani nake Kimani agicoka guka gutwetha ukamuria ati noregire kwariria Kimani niki akura Kimani ndaro ya thimu citu na riu ni Saturday na riu ri atira twiki ora tukwenda agurira na ndio ri we ni urihite uria ito ni gwo gugithiaga Iti kwa guthiaga atiriri tariu uka unjire atiriri nirona kwakirwo kana nirona kwakirwo rangi ona ngurihie kawira kauri mimi hakaga rangi acha kirenge kana kumenya kura rangi umaga na njara muhaki kogwo nie nguka undihe nie na ndi hage haki aria tukuiguane ura mukuiguithaniria no riu andu aitu haria makinyite ri matire na ngia cia ribathi acha uramwe wira kumwe wira araheo wira na ni wira wa kuratha manyita na wa kuratha ukamaigira ndekira hau manyita makaratha kiumia kiu giothe Saturday warega guka ri ukahurwo thimu ro Cimeni mzee uko wapi watu wako juu watu by the way wamenipiga vibaya sana na wamebeba mapati na mkokoteni Alabeba huru sasa hiyo amejia story ya simiti. Amejia chukua simiti. Ona huru kwa hapa. Na hivyo weli. Ni ule gutire kindu tari hite. Wewe ni hite na contractor. Handu hamadiru no ramba haire wira ri. Marathie direct. He gitoka. Na niki contractor gitumikia age kumariha ni aramenya gatiriri. Aya ndamariha akiwe matikaro ukoko ni rucio kana ni mande akimenyaga bairewi akimenya ndege menda kuri gatagate gakiumia na mwiso wa kiumia ona haria kitari vira marauga menda kuri hopa ati we akiinuka inuke na muzai wake tonda karoka ewe hotindagia au awothindagia ona we kaure hau taru wale ke uko kwa bata iguru ategetie bia cio oya ata wa Alfred Alfred ile daga tiriri daga cia kwa itirara guku ni na ne wira uhetwo kuramenya guthie mweri mugima ta imagine no menye kinikio kiambire gigite andu aitu wigwa marage ruyo miruru kinikio kiambire kiria kiambire gikimate riu aria ngimarora ri tondu ni mambitie kura ri na nio maraka muno ri ni atwitaga njaruo rwanyita ona ni magwatitio kamutika murimu kari mutiko kaga mbeca cia kwa itiraraga na ni mariga mbeca cia itiraraga na ni ana kiambia ka 25 gucoka thi acio cia itiraraga amo especially ya moko exactly kwaja cia Saturday acia kuri Saturday warega kumariha na warega kumariha mande mukarurania borithi makuite indo makuite mabati maku na hurubaro na thimiti na makendia ina makoragia ati bathi makoragia atiriri karo turakagira kwani wewe uko na pesa yetu gapi niko makoragia ukamoria wewe nilikupea kazi hapa si nilipewa na kama na kama ni wewe anajengea kama ni wewe anajengea na kama haja ni sort mimi nastahili kufanya aje sinastahili nijisort ai wewe mzee wacha zako wewe ukamuria tiriri unajua hiyo Friday nilitumia kama pesa ngapi akakwira atiriri mimi sitaki kujua mimi kama haja nilipa ai hiyo drum sisi ndio tulipita nayo mimi mtoto wangu hawezi lala ja basi mtoto wangu hawezi lala jana nilikuwa job leo kuma hauli kaiwa ni ugeteria borithi kake hitha kayole simbi atainyanya kena ngara unele muno no ona ndogiete anakaije muno ina wasumbua tondu mwanake ucio arokaga kira kona ta arutite wira ucio wi murito muno exactly no kumwira tukamuhe bia ciake Saturday undu ucio kamurituhira muno tondu ni arenda auma hau athia kanywe arenda guthie kunywa ona thina ti hau ona guthie kunywa ona muno athia kanywe bia ciake tondu gutire mundu uramuria the question is tondu hahe mundu we gatagate-ini ri na githe mutie gukiona gitonga hindi agwathuka na gikwe habiu ukimwira atiri ngaria witu ni atutunyire tondu riu amarathita meguthitangirwo uici githe tiguo robari no ri ndari handu agukira ucio ndari handu arokira riu tha ici riu ana marauga makauga atiriri ati twarutaga wira gwaku rwanyita makoria atiriri na thufu marega ukirihwo ni mwokire borithi ku complain makoria ati tuna complain nini vitu ziko hapo tutaka tunauza kama imali hiyo kama yako jiwete asio
ati magire roro akwana nderia na mwene wira exactly ama iguire na makiugio makure hambia icio no ndukaneciria tuugie ati tondu ati no watonya hau gatagati ati we maundu ati ungivoci gutiri undu ungivoci by the way aikorwo we ohetwo wira ni mundu ungi ucio mundu ungi kweterera ni wagu ukuria no riu kwi angi by the way tha thita cio tuku nigu arakuhurira yes ukaigua munene hello munene kwa hana atia gutina uru no de jogona o braba jogona kwero atia gutire na uru gwega atiriri haria hakuri ithu ni turikirie wira no ri mundu ndana tucoti gwega atiri we tucoti tha ici tondu withe ndana tuco riu he wira nie ndirai kuheteithĩtio kiaria nake tondu nie mbeca ciake ningi murihite ciothe nie namba ithe ndahoya namba yaku ngiuma niguo hoire namba yaku neighbor cio koragwo hau next tondu we ndanoka we tahurira mundu urakuhete wira tondu utira nie ndirakuhete ndaroya thimu no menye turaka gwaku wira Tomodo na tragiri. Ndaroya thimu no menye turaka gwaku ni utevera de muhetia nduterego ndarenda kumenya matio kuhuthira protocol aza guthira protocol ni okorwo ni mureka ati okorwo ni uramuriha kana okorwo I don't know tondu maira maingi ni kuheanwo maheanagwo tha ici we wethaga mundu witagwo plumber na kiagetha andu aria mekuruta wira nao nditiguo kamwe wira uriku wira ucio agathie agacoci indo akamarehera nawe agagwitia mbia we wira ucio wike atia uthire na urutu uria kwagiriire kungi uria murihanitie ri ona mwene takiendaga kumenya uria mbeca cigana ati kimbuthe kamurihanagia kimbuthe kana nayo urokire ara murabatana in fact ona ukoraga maita maingi uria mundu ucio akurihitie ri akurihagia mucara uria angihota kuriha andu ucio igiri yes no gakora ati aramariha pande aramariha gikingi na ni maiguanire na mabesa no we kurigana uria kurihitie ri engite mathabu make ta ma mundu ariho igiri you see you get the point mbeca icio nake agetige na no ti uru tondu no ugi wake tondu na no cio niguo wira wake no riu we woka urugite hui wahituka mukuhei wira ati wahoya ati namba icio kwa ati namba icio na hoya ndereva waku we uria witaga matirio ni wenda ahoya ito ne expected ndereva ucio no nginya akorwo ena namba ciaku na niwe ahoya nima ni ahoya namba iyo no you tell me ujire atiriri wacoka we iga thina-ini muiguage atiri urugamitio mbao-ini ati tondu ni mwakuire indo cia mundu ati tondu ndwari hiu na ni ukurugama mbao-ini na ni ukuohwo ukionaga tari ithako no aikoni ni kuhete wira ucio directly tuike ati ni nguhete wira ucio nawe ukaheo ukananga kuhe wira ucio nawe ukahe mundu ungi nie ngutunye ri we wina kioto gia kunjoera ikinya no we nawe uratunywo ni mundu ugwitiire wira wa gwakwa Wanyita nduri na hinyo cio wa gukua giciko kana okwe hurubaro kana thimiti ati tondu ni gwakwa kureka atia kuratho kana okuage baibo kana okuage jiproko na gypsum okuage ati tondu gwakwa ni kurako ureke ngwe ukuohwo tu ukiona gatari ithako ukiona gatari ithako na mundu ucio no akakinyirira handu atoro igotini jaji amurore ogu amwende muno mwene kuiyo auge ona we ukuho hatari faini kawira karari gathi kuitha turako urandegenaga niko wowe miaka tu oizo ko gakora nyumba yo niko ikaraga kugura wai no leo nginoyaga mawe ma contract wa kutunyire no aregera icio nyumba ciene mundu ni amenyerere muno ndu ajichunge sana tondu kikia kindu kia mundu ati nikio reri hanake ati tondu he mundu tondu mundu utiari ni arihite mbia ta imagine ta muthuru cia ratigitie kindu ta 5% ya pesa icio 5% no makoya ati ni mere maguthie mendie merihe na kia methete muno amarutite na gukwa maiko githongori kwa amarutire Oke magora. Ando mampagiria ukakuga utangira katwarie ndeto ici matigakiohwo. Twararirie ndeto ici tukimenya na ndeto na bici ora maukire. Igore kama wete indo cia mbeca cigana ma. Irari kindo cia kindo 68. Iria makuira cia kindo 68 na makina mbeca iria maraga maradayaga na 21. Ukaigua tata wanyu igatiriri.
na nä harä a borithi-inä Kamau må ndå ndakegacia mbeca iria ciganä-ire marareire maita matatå na matirä kä ndå matigä tie maå marauga gå tirä kä ndå matigä tie matigä tie nä mahå rithä tie